no acoke ni wega ukithie mwiroreri mwiro muthi turaruga kina umite ku ugwa tuthi na mbere. Ni ndakugeithia muno mwiroreri wa Kameme TV na nyumite mwena wa Stedmark Gardens na umuthi tukuruga fish fillet ni gukorwo gisavwo na mashed potatoes niguo. Na riria turari horo wa fish fillet Alice ri ni thama itari na thamaki itari na bones na mahindi tondu kwanja andu bakuma gitaro kia gatagati ithuĩ na thamaki ni thiaga ũguo igatuhĩngĩca ni ũndũ wa gathufu na tukuruga na mashed potatoes ni waru tugo waru we are home. Yes, home to home. Nĩ twakinya mũciĩ kuguo tugukorwo tũgĩkĩruga mũthenya nĩ ũgũtarĩria ũrĩa tũgũkorwo tũgĩkĩruga na no nyenda hihi ona tũkĩheo kana ingredients kana maũndũ marĩa tũngĩkorwo indo iria tũngĩbatara gũkorwo tũgĩkĩruga nacio nĩgetha tũkĩanjĩrĩrie na ũgũtĩra twanjagĩrĩria ha. Fillet igũragwo ihana ũguo igũragwo ihana ũguo rĩu wamĩgũra supermarket no gũ trim alafu ũmĩtinye na according to the size ĩrĩa ũrenda. Haya ũkwenda twanjĩrĩrie na thamaki kana twanjĩrĩrie na waru? Tukwambĩrĩria na waru. Waru nicio tũgũkorwo tũgĩkĩanjĩrĩria nacio mũthenya wa ũmũthĩ ũgagĩcithambia ũgacithiga kũrĩa mwena wa wĩcie mũgũnda na ici waru citũ na ciagĩoka tutinagĩthigira haha no nĩ tũgũthiga waru nicio icio na tũkĩonio kĩa tũkĩrĩ na waru nicio twĩna cio haha nĩ tũgĩkorwo twĩna waru ithathatũ nĩ cikũigana njikũĩ ciganaga andũ maigana atĩa twĩna iria ritũ tũgũbatara nĩ gũtũtarĩria iria nĩ rĩa kĩ gĩtũngũrũ gitũ nĩkĩo tũkĩrĩ nakĩo haha na hena kĩndũ tũkĩrĩ na maguta iciko ithatũ na ndĩgĩ tũkũhũthĩra maguta ma olive oil nĩmo tũkĩrĩ namo indo icio nĩcio tũgũbatara riria tugukorwo tugĩkĩharĩria creamy mashed potato citũ nigetha tukorwo tugĩkĩrĩa tũthumuthi tũrĩa fish fillet tukĩrĩa na waru. Haya procedure nĩ ũrĩa ũgũthiĩ kũrĩa thiko rĩaku rĩ ũgũthiga waru ciaku waciruta mũgũnda wagũra ũcithige na ũthambie wega ũcoke wĩkĩre waru ciaku thaburia-inĩ na wongerere cumbĩ na ũtherũkie weterere citherũke na ciatherũka gwa kahinda ka ndagĩka 10 nginya 15 ucoke ciakĩhĩa rĩ thutha wa gũtherũka kũrĩa ũkerũre maĩ maku ũrute na ũkime waru icio ũkorwo ũgĩcikima na Alice nĩ gũtũtarĩria hihi rĩ ũngĩmenya waru yaku nĩ hĩtie atĩa nĩ gũtheca na hũma kana atĩa na thutha wa gũkima ũgũcoka wongerere gĩtũngũrũ gĩaku kĩruge nĩ ũgĩkarangĩte na ũthiĩ na mbere gũkima na ũkorwo ũkinagũcia na hau no ũkĩongereithia na ũcoke ũgĩkĩre dania kana ndakena tũkĩrĩ na dania haha nĩ ũndũ wa ũrĩa gwĩtaga garnishing kuguo ũngĩkĩenda gũkĩruga waru ciaku nĩgetha tũkorwo ũgĩciria na thamaki ũguo nĩguo ũgũgĩka nĩ twakĩanjĩrĩria nĩ wahagĩra tũcirarie nĩguo tũhote gũkima tondũ ndũngĩcikima ciĩhehu no ciĩhehu. Okay haya tucoke thamaki itũ ĩho nĩguo ĩno na umuthi nĩ ngũkũhe wĩra we nĩguo kũruta wĩra ndĩ sawa niĩ ndĩ conjo ndĩrĩ ũkwenda gũteithia atĩa oya thamaki itũ nĩyo thamaki ni wa ewe no wamiona ni fish fillet ndire na mahindi kuguo ino ni thamaki ndute mahindi no umigure hano kuria wathie kuria kwendegio nyama kana ugithie supermarket kana haria hothe uthie wetie nyama ino fish fillet nyama ino ndire na mahindi thamaki ino turaruga muthenya wa umuthi ndire na mahindi niwe ino fish fillet niwe ino haha itari na mahindi niwe ino ukorwo uthi kuria wetie thamaki no ni njega muno makiri na thamaki ni ikoragwo na nutritional value na ona Alice ni agwitutariria niwe no ni ndamioya hairu ukoya thamaki itu niguo umeke marination ino niyo marination itu niguo iria tuthondekete marination ino mithondekete na ki ina soy sauce ina ginger ina garlic na ina spices indo ciothe indo ciothe hena black pepper niguo kuo njitiririe haha thini wa thamaki uguo alafu mwena ũyũ wakwa nĩ ngwĩkĩra pan yakwa na njĩkĩre maguta nĩguo to pan fry our fish fillet nĩ ndagĩitĩrĩria marination ĩrĩa gĩthondeketwo na indo nyingĩ hena soy sauce hena black pepper hena garlic hena indo nyingĩ gĩkĩrĩtwo haha no wĩkĩre kũringana na gĩthimi kĩrĩa ũngĩkĩenda na ndagĩkĩra thĩinĩ wa thamaki itũ nĩgetha tũgĩke kĩndũ gĩtagwo marination kana gũkĩmĩongerera cama nĩgetha ĩkorwo ĩkĩrĩ ho na hihi no tũkĩreherwo mũtaratara ũcio
ungikienda gukorwo ugithondeka nyama ino kana thamaki ino gwaku ri ungikorwo ugifuatirira mutaratara uriku na ni indo iriku ugubatara riria wi kuria mucii na hihi ri tukimenya kana ni indo ciikuo ungikiona kana ni indo tugwithi kumatha ni indo cionekaga na njira ya uhuthu ni cikuoneka na undu uhuthu kaingi cionekanaga supermarket ona fillet nikuo yonekaga haya ni ino hihi ikaraga hinda rigana te kimarinate 2 hours kana 30 minutes na no irare no tuko na uria irarara noguo no uria irarara noguo gukorwo ina mucamo tondu ni gukorwo igucetie icio igacigucia ikagucia mucamo tondu he andu angi maugaga matikuria thamaki tondu ina munungo riu eneno ona ndungigwa munungo niguo haya ni ndagikugwo kwenda guteithia ti ugitugithiaga na mbere riu uguka nayo haha tuike rugire haha pani okay juke na umeno cio nigetha tukorwo tugikimiruga mirori wa Kameme TV na no uthie haria thini wa Facebook page itu utwire atiriri kana hihi no wende kuruga nyama ni turuga fish fillet na creamy mashed potatoes ni waru cia gukimwo to gukiriaga waru cia ngima uguo haya hau thini wa pani hena maguta ndekira maguta manini niguo na ucoke ruwikire thamaki yaku ni thamaki yaku ukimiruga ndagika 2 kana 3 brown the both side kogwo yahia mwena wa withi niguo umigaruranie niguo he mwena ucio uma wa iguru niguo kugwo wamigirira weterere nigetha tuike ni brown kana ni golden brown na ihana golden ni gukorwo hete ginya thiini ndagika 3 ni cikuigana ni gukorwo hete ginya thiini niguo muno makiri na hihi ona ngirora irio ici turahariria ri cioyaga ihinda rigana atia gukorwo kihariria ni kaingi ni nditigirite kuruga ni kuhariria irio uciruge ihinda ungikorwo haririe kila kindu no uruge na 30 minutes irio ici twaruga thaici okorwo haririe na wenda kuruga wega ukamba ukahariria kirio urenda kuruga niguo ti ati gitunguru kiriko niguo gitunguru kiriko anga kiko ukahariria ciothe wasiga handu hamwe ni ukuhota kuruga niguo utari na ihenya na ni wega tukirore ringi tukana turore mutaratara wa kuhariria fillet yaku kana thamaki yaku itari na mahindi riria uraruga ugukorwo ugikira thamaki yaku na pilipili na ginger na garlic na cumbi iyo niyo process ira ka turagika ni kumarinate na ucoke ugikira maguta na ndimu yaku iciko 3 na umaringithie urugari otoguo Alice ageka haria wikire maguta na uringithie urugari ucoke thamaki yaku umeikie thini wa maguta maya thamaki ria wikirie thini wa mutukanio ria wetagwo marination umeikie umiruge nginyagia ikorwo turn golden brown ya tutariria ikorwo igitane rangi wa golden brown mwena umwe yacoka yatani mwena uyu ungi ucoke yatuka golden brown ucoke umigarure mwena uyu ungi na nigetha thamaki yaku igithiaga na mbere na kuhia na uikare ugikimirira gotora ndirona Alice araikara akimeceka Alice ni kurauma mwaki guku ni kawaida we wahota gukiuma riko ria gwitu tumbuke tuthiite aca ndugetigire ni kawaida niguo kugwo ni wagarura mwena wa mbere aca mwena wa mbere ndigarurite ogu bado ndireka ati ni ndagika 3 nigetha kwe turn golden brown na waru ciaku ikiriho no waru citu no iranyita urugari nigetha tukorwo tugigicikima na ririkana ni fish fillet na creamy mashed potatoes siretwo creamy niki siretwo creamy tondu ni tugucikima na iria tutikuhuthira mai aca iria hihi niko ririaga riria urakima kana hena specific gitumi gia kuhuthira iria kana uhuthire ginya mai no ritu turenda ikorwo creamy wenda ikorwo creamy soft horeru njega niguo Rĩrĩa na mbere mũrori wa Kameme TV thiĩ thĩinĩ wa Facebook page itu utwere hau kana hihi no wende kuharĩria ici no cirie kũrĩa mwena wa Stedmark ũngĩgĩthiĩ kũu tondũ nĩ kuo Alice akoragwo akĩrĩ mũrugi na no ũciharĩrĩria gwaku no igua cioyaga gwa kahinda ka ndagĩka nuthu ithaa ũharĩrĩirie kila kĩndũ ũthigĩte waru ciaku ũgacithambia ũkaharĩria maguta maku ũkaharĩria gĩtũngũrũ thamaki yaku ũgathiĩ ũkagũra kũrĩa thoko na nĩ fillet itakĩrĩ na mahĩndĩ na tũmenyerete gũkĩruga thamaki kaingĩ
kaingi tugagikira nginya mucuthi andu a central haha atire na ndio kana ali cia gutikira gathufu bothe ndiramurugira na gathufu bothe atire na gathufu ona tugikorokia nginya na kajuici nondu ni twendete gathufu muno no ukorwo gikiruga tondu kaingi tuonaga atari guthie mukawa kare indo no uthie no urie mukawa kuria Stedmark ni wega gucokeria mwiri ngatho na gukihora ngorobathi no riria utakiri na kanyamu no uthie ucoke ukiruga gwaku mucii koguo ni wega ukorwo ukirumirira undu uyu na tugukorwo tugigikira na mutaratara ucio haria thiini wa Facebook page itu nigetha ukorwo ukiurumirira na ugakiruga ukiri gwaku mucii na ni wega ndikirorekana mwiko thiini wa mutambo murakiuga atia tugigithiaga na mbere guku thiini wa Kameme TV turaharirio fish fillet na creamy mashed potatoes ni mundu ugwitwo Alice kuma kuria mwena wa Stedmark Gardens aria makoragwo kuria mwena wa Karen aria ungithie ku na ni twira maundu ma mena mo ni njui kwina swimming pool no njui kwina maundu maingi Billy Ju uraiga njetereire thamaki yo ona nie njigwe ona ni niguo ndimietereire akiusikatae kunionjesha riu mumenye nie ni ngumusamira koguo mwi hau ni nywe ne ore gukuria kuleni kwa macho Billy Ju na niguo njikira gathufu muingi ni ndakwira Alice nitwikira thufu thamaki-ini koguo andu matigakorwo magikira thufu mutaratara ucio ni twakuhe wega uri ungikorwo ukiruga fillet ino na fillet ni njega tondu ona ndikiri na mahindi tondu kaingi ni twitigagira kuria thamaki ni undu wa mahindi koguo ino fillet ni mweni wonaga ka kuhiu koguo no ti mahindi maingi niguo waru citu ni cio waru citu ni ciahia ni kwenda guteithia gukima ndenda nyone ka ni gukima oi ni wakiuga unyanike kiganga-ini no akamenya ka ni gukima na kamuiko ndinako kana tugukorwo gukima naki ni wega kimera hau ngurehere hau niguo ino ndicikimire haha tugicigirira haha nigetha tukorwo tugikima waru citu na tumenye turigikirira iria ha na tukirina gitunguru kira tugikorwo tugikira guku thiini koguo ni wega tukorwo tugicikima tha ici thamaki itu no irathie na mbere na gukihia waru ni wa ici ya wa potato ndio ici waru riu ni njui haha twi home kabisa twi mucii ri wona icio kamenya tandu anyandaro ni njui makenete muno ni wega tusambagio tukero irio citu no muhaka cigakorwo na waru ona gaboga na nakirigwo ni kina ndona hena to greens to go substitute koguo ngime ciothe ukime ciothe niguo na iria ritu riria tukuhuthira no muhaka rikorwo riri hiu iria no nginya tuhiuhie iria ndungikira iria rihehu niguo ni gwikima ndagikima waru tondu muthi ni fish fillet turakiria na creamy mashed potatoes wagithiga waru ciaku ugacicamura na Alice mundu angimenya atia waru ici ni hiu uthecaga na homa tondu eno heire waru iria rugamaga uthecaga na homa niguo kamenya kana ni hiu na ningi mundu waiga cicamuke ndagika 10 to 15 asa waru ugutharukia na 20 to 30 minutes niguo itikae na no heige ikuangaga muno ira depend na type ya waru hecio ciheaga na ihenya na hecio cikaraga koguo wahagira waru ciaku ndwagithi sitting room kuona gikenia wathie kuona TV ugaikara ugikiroraga nigetha ukarora kana tondu kaingi ndungikimenya waru ni ya muthemba uriku wi kuria wakimiruta mugunda ni waikara ugicuthagiria nigetha waru ciaku itigakue muno igagikorwo na kanya ga gukorwo igikimeko ndiragikima ici cia guku thiini wa Kameme TV mwiroreri wa Kameme TV hi wana ria mashed potatoes wana share handu karia mashed potatoes twire na ukorwo kiruga ona irio ici gwaku tondu mutaratara ni turagayana nawe nigetha tiriri tugukiriaga macakuro muthenya rimwe ni wega twakiuga ukahura ngorobathi kihumo ni tuhuraga ngorobathi tugakorwo tugicokeria mwiri ngatho na no ugicirie kuria mwena wa Stedmark iria ritu ni kuhiuha rirahiuha thamaki tu tayari tayari na thamaki ni gikoragwo na nutritional value muno na no irio nginya ni ciana ni njega na ciana koguo aiko kina mwana hi marination ndugukira firifiri asa wina mwana ndugukira marination tondu wina spice niguo ukumiruga ona he andu matendete ona firifiri ona wenyewe hihi no korwo ugikinyihia firifiri ukinyia spices tomuhaka wiki ugakorwo ugikinyihia kure mwena wa Stedmark Garden hihi irio ici mundu angiuketie ri mundu angiuka Stedmark Gardens
nie kuona irio ici wacienda ni uguciona niguo na irugagwo na on order kana ni ukoragwo of course ici ndigwicira no ukiru ino irugagwo na order niguo kugoka wa place your order ugeterera 20 to 30 minutes irio ciaku ni ciguka na nirona ta mundu atagogikiena ng'aragu muno tondu ingigagikara ndagika wa asa ndio woka ni ukwambia lingi unywe ka juice na ningi Stead Mark twina nginya animal park so no ambio thi animal park wirorere nyamu ucera cere alafu ukore irio ciaku ni hihi uthambire kwina swimming pool heated na ni indoors niguo na twina games nginya cia ciana twina floating restaurant koguo kire irio ciaku urarira wi iguru ya mai niguo na ngakiona nginya tukire na greens haha ni wega mundu agagiika gitondu itari twira igaka iria ritu ni kuhiwa rahiwa nigetha tukorwo tukireitera haha na tukiriona gitunguru na yino ngikinjuria ri ndiciragia ici mashed potatoes ukiruga direct ndiciragia ukiamba ugicikimira thi wamba gukimira thi riu ndikioi kana kuma haha riu ni gutuika mutumia ngatha kuria mucii ni gutherera Mwirori wa Kameme TV ni urona uhoro uyu turaruga creamy mashed potatoes ire tuko tukure na fish fillet itu na thamaki itu na niwe gugithi na mbere na kwaraniria ndatuka ni ngumushamira na kihumo no ni ngumushamira umuthi ndiu ni gukenda nigetha tukimenye kwenda same asa ni agukareke ndige kumunuha ni ndakae ku no akorwo no arakare ndingenda arakare koguo ri cieka ati ciakwa iria uguthi ugikagira kanini ukimaga waru ciaku wona ni soft na ni smooth utige gwikira no twiria iretwo creamy tondu ni rekirwo iria o kugo iria no ti cream ni iria tugwikira na mundu hihi utanyuaga iria ria ng'ombe no substitute hina iria ringi ta coconut kana no ukorwo kiruga na iria ringi ni gwikirite cumbi ni gwikirite cumbi ugitharukia wagirirwo tharukia na cumbi niguo o uria ciratheruka cigucie cumbi ucio nigetha ikorwo na muco ndugekirire cumbi haha hau tondu wekirire hau he mwena uria utegukorwo wina cumbi utekunyita wega ndikio kana ni iki ni thiginire riu ni ikira iria ritu ni wa riu gwikira gikima kana njikire riothe ugwe kanini ugikima igagitondore ningi tukinyue gacuru ka mwana tukiraga no cream mashed potatoes turaka atia mwena uyu wakwa ni kuruga ndaruga gitunguru kiria tugwikira waru-ini citu gitunguru ni gia gukaranga gia gwikira waru-ini no gia kuongerera mucamo nirore riu wa Kameme TV ni gwikima turagikima creamy mashed potatoes citu na cero citagwo creamy tondu ni turekira iria na angikorwo hindu huthagira iria ria ng'ombe no ukorwo ono gikira coconut milk kana iria ringi maria mangi magikoragwo kuo bata ni ugikorwo na githimi kiria kiagirire na cumbi twerwo twagikira waru igitheruka ndugekirire haha tugigithiaga na mbere no tuguthie na mbere na gukiruga na ni wega muno makiria tukirore atirire ona kuna mtandao ni murakiuga atia na ngaikara ngikuririkanagia na ndiri ohore niragubacirira ngakunegereria mbeca ciringi 150 ria gukunegereria kahinda gatakiri kuraihu ukuingira kuria thini wa mpesa yaku ni njira huthu muno makiria wikire pay bill huthu ya 7716393 ukorwo ugikira account ni mukandika pata ukaigithia ciringi ciaku 7716393 ukaigithia ciringi ciaku 100 account ukwandika pata nacio ciringi ugikira ciringi ciaku 7716393 ucoke wikire account name pata na ucoke ukorwo ukihotanira mbeca ciaku ciringi 150 iria ngukunegereria kahinda gatakiri kuraihu ati Ngai ni aririkanite andu ake ona kwina moritu maingi ni acokagia mahoya maku agakumenyerera na agakuhonokia na ni wega tugakimucokagerie ngatho na no urathime uria urakuhurira thimu murata waku kana mundu o wothe na rwimbo ruru rwa mahoya rwa wakabura Joseph na kwamukira rwimbo ruru thini wa thimu yaku ni uguthie thini wa thimu yaku uhihinye *811*330# nigetha ukorwo kiamukira rwimbo ruru rwa mahoya rwa wakabura Joseph rira sikiza tune yaku ni kuhihinya *811*330# na riria wahihinya namba icio mundu akuhurira thimu ri ari iguaga rwimbo ruru.
Wĩ mwega mwĩroreri, njĩtagwo Wakabura Joseph, na ruo rwĩmbo rwĩtagwo mahoya. Nĩ ma Ngai nĩ aririkanĩte andũ ake, nĩ atũcokeirie mahoya. Ona gwĩ kũritũ na kwĩna COVID-19 nĩ atũhotanĩire, agatũhe ũgima wa mwĩrĩ. Ũngĩenda rwĩmbo rũu rwa mahoya, rũtuĩke skiza thimũ-inĩ yaku, oya thimũ, ũhihinye *811*30#. O rĩngĩ, oya thimũ yaku, ũhihinye *811*30#. Na rwĩmbo rũu rũkũingĩra thimũ-inĩ yaku. Nĩ mona ugage, nĩ mahoya matũmĩtwo kinya hau ũkinyĩte. Mahoya, arĩa matũire mahoyagĩrwo hitho-inĩ nĩmo ibũku. Mwĩroreri wa Kameme TV tuthiĩte na mbere na kũnyitanĩra na Alice kuma kũrĩa mwena wa Stedmark Gardens. Niwe tũraruga nake mũthenya wa mũthĩ thĩinĩ wa nyũngũ ya rĩkĩratha. Tũraruga fish fillet na creamy mashed potatoes iria tũrathiĩ na mbere na kũharĩria gũkũ thĩinĩ wa Kameme TV. Na Alice nĩ agĩtũtwarithia atũhe process kana atũhe mũtaratara wa kũruga thamaki itũ, ngakĩona ĩkĩrĩ tayari na nĩndarĩkia gũkima waru. Alice nĩ akũnjĩra kana mukimire wakwa wĩ sawa kana nĩ ndatiga ingĩ irugamĩte njikire mayo. Na ndakiona gĩtũngũrũ gitũ gĩ tayari. Mukimo witũ wĩ sawa. Nĩraruta wĩra mwega. Bonga points ziko. Bonga points cia thigũrũ. Nĩ wega mũno makĩria. Na nĩ wega nĩ ũyũ mukimo wa kũrĩa ndakorwo ndarĩkia gũkima nĩ wa ũyũ. There it is. Creamy mashed potatoes. Nĩ wona ĩretwo creamy tondũ wamĩkima na maĩ ndĩkũnyoroka no tondũ tũrakima na karia-rĩ gakahana tũirio twega. Nĩ kamitũ wakĩrega kũrĩa tondũ nĩ kamitũ ti uge nĩ kandũ arĩa matarĩ na magego nĩ kega tondũ nĩ waru ngime na iria na nĩ tũkorwo tũgĩgĩcina kana tũgĩciongerera mandũ indo na kana indo ingĩ cia gũkĩgemeria igũrũ. Alice nĩ wahe gĩtũngũrũ. Yes. Nĩguo? Ũkwenda ndĩgĩkĩre? Ũgĩkĩre o hau. Nĩguo. Gũgĩtũngũrũ ũkaranga ũrĩa mũndũ akarangaga gĩtũngũrũ. Ũkaranga gĩtũngũrũ kawaida. No ndũkareke gĩcure. Haya, njĩkĩre haha thĩinĩ wa waru citũ. Gĩtũngũrũ nĩ wa gĩkĩ tũgĩkĩra thĩinĩ wa waru citũ. Ndakĩona Alice no arathiĩ na mbere na gũitĩra ngũkũ. Thamaki itũ nĩ ngũkũ nyendete. Ũkorwo wĩna mũndũ ona kũrĩa wakĩrĩire ngũkũ. Na nĩwe no gũikara na andũ a kĩrĩa Ingoho County. Ndekĩra gĩtũngũrũ arabu ũkime kĩiguane na waru, koguo ngoroge ndigetigĩre. Ndũgetigĩre. Ndekĩra gĩtũngũrũ gitũ kĩrĩa tũkarangĩte na reke rĩu ndĩgĩtukanie na waru citũ iria tũkimĩte na iria twacamũra twĩkĩra na iria. Nĩ ũcio rĩu ngĩtukania na nonsizi ngũririkania kaũndũ ũngĩenda mwana waku amenye kũruga to ndĩraruga no mũrehe Stedmark Gardens. No mũthomithagia kũruga. Nĩ tũthomithanagia kũruga. Koguo ngĩenda amenye kũruga mũrehe Stedmark. Yona ithuĩ aya gima twarigĩrĩirwo nĩ ũhoro no tũke. No tũthomeke ngumbaru. Nĩ thahota gũkĩrwo rĩu bwana nĩ arenda gũthiĩ nja tondũ ũrugi ũyũ no mũke mũruge tũrenda andũ maramenya kũruga. Nĩguo college ĩkũu o mwena ũcio wa Stedmark. Stedmark ĩkũu kũrĩa hoteli ĩrĩ o kũu thĩinĩ. Nĩguo na intake ĩthiaga na mbere hihi kahana ta kana mũndũ angĩenda kũmuona agĩkĩmũkinyĩra atĩa. Mũndũ angĩenda gũtuona no atũkinyĩre na namba ya thimũ nĩ 0705734780. No gũkorwo gĩtũheo rĩngĩ na Stedmark ĩkũrĩa mwena wa Karen. Kũndũ gũtarĩ kũndũ gũtarĩ kũhoreru ũinagĩrwo nĩ tũnyoni. Ona ũkĩrĩa irio ciaku ũhurũkĩte ũgĩtubagĩra no tũnyoni tũrakũinĩra. No maica mega. Nĩ inegene rĩingĩ. Ngakĩona wĩna veggie citũ kana rĩu ici nĩ broccoli. Hena broccoli na cauliflower na hena carrots na hoho. Nĩguo. Ici nĩ cia gũtwarana iria nĩ ta ciĩtagwo accompaniment ndikahĩtie kana ti accompaniment. Horere thomithio. Accompaniment nĩ no. Nĩ wega accompany your fish. Nĩguo. Ici nĩ tondũ ndagĩtarĩ uga nĩ wega gũkorwo na greens. Nĩguo. Na ici wagũthithia mwaki kahinda kaigana atĩa? 5 minutes. O hanini. Itikahĩa biũ. Citondore. Nĩ wega ũkarĩa crunchy. Nĩ wega mũno makĩria. Ngona ta rĩu irio citũ ciĩ tayari. Ĩno ĩtagwo atĩa?
Uzikanie. Parsley. Yeah. Ni ha? Parsley ni ya garnishing, no ya guthakaria. Ni yako gwikira iguru iga. Koguo ndendo thakaria mukimo ucio waku nyoneka ni oi. We haha. We hau. Ndi uthakarie. Ni ngubatara graph ingi kana nguhuthira o ino ndi nayo. Oyo we nayo. Kana aha. Jitiririe. Ndugekire nyingi o tunini. Uguo ni mwega ui na nie ri. Ui tororokia. Hau ucio ni mwega. Yes. Dukanie. Ru tukanie. Goroge. Walikia gukoroga ru mukimo witu ni gukorwo we we sawa i. Ru twatigio kuria. Na kamito gaka ni kega ka. Tikoru. Kogere na parsley yo ni ranunga wega. Na no uhuthire dania ungikorwo tari na parsley. No dania ngikorwo na parsley. Niguo. Yeah. Na no ukiruta o wira o umwe o toria toria dania irakiruta na ngona hita tugukiongerera parsley ingi okangioka nini nyongerere yongere we niwe we hau ni nie ndi gukui ndikirerie rethi gakiongerera parsley haria na nigagukigarnish na parsley ni njega ni gikoragwo ona nutritional value thini wa mwiri koguo gakiona ta mashed potatoes citu cie tayari kore thini wa Facebook no rathi na bena kwaraniria na ithui urona horo cio atia ni uri waruga thamaki gwaku ni wega ukorwo ukimenya ona ungikienda kuria irio ici ukihurukaga tondu hiko ciothe to ukigwa riko tindagio kirugari kithii kuria mwena wa Stedmark makorwo magiguthondekera meal jego uragikiona Alice ni kurikiria rarikiririe na greens citu kana vegetables iria tugukorwo tugikirianiria na fish fillet itu na creamy mashed potatoes citu ndigetha tugagikara turi andu abacirire muno makirira no egwituonia uria cikoragwo igikwo plating kana kuihura to kuihura irio ukira irio ginya wage appetite ucirugite wega ugacoka ugacigutha thani ugatukania gake ikaihura kuria yes kugo ni gutuonia uria tugukorwo tungikate undu witagwo plating nigetha igakorwo gikindu githaka kuma kuria kuma kuruga ginya ona gigikinya kuria nda nigetha wakiga muturire tungikarago wewe muthenya uria ungiri undu mwega riu na hiyo ona milioni ni kindu affordable ni kindu mundu angihota kuruga ni kindu ngihota kuruga ni affordable tondu ndu icio ni irakioneka kundu guothe taru waru nona waru wi muci dania gitunguru niguo kugo na kindu hiyo ngikigura no thamaki na hiyo te mbeca nyingi na tio ungigitua thondeka ka budget ukaiga ruririaga rimwe wiki no ni undu mwega haya wathondeka nwekira haha ino ni butter kana ni blue band ino ni butter hena butter lemon sauce iria itwaranaga na fish fillet hena itagwa atia hena sauce no itagwo lemon butter sauce ya niguo okay niwe muthondekaga na pani yaku uhuthagira butter ugekira butter yaku wona yarikia niguo ku melt wona yarikia ku melt wekire lemon ino ni ndimo uga squeeze ndimo ya kawaida uga squeeze iyo lemon juice niguo kugo ni butter ukareka melt yarikia ku melt niguo ugekira lemon juice hana blue band mundu rahuthira blue band kana nginya ni butter no muhako dige ko implement no me ne different taste ya blue band na butter stige areke to hetagia nkyo mo hetagia stige twarana aya ugekira butter ugacoka ugagikira ndimo wow riu iyo egutukana hinda rigana atia kahinda kaigana atia 1 minute 1 minute ni njiganu ona yatheruka ni uguo ni ugukorwo ukirianiria na thamaki yaku na greens na mukimo witu ni wega tukihure andu a centro maroria kana kwina avocado no riu ri tukumateithia atia ukire na kiria waru ukire na mukimo na waru no muhakuye kuria kana kwina mboga tamaka cabbage tutire na cabbage ona maana kia hamuno tondu mararigwo mai maya maritirirwo ri mukutika makimai maya tutiraruga gutire na gathufu umuthi Mwiroreri wa Kameme TV ni urathi na mbere na gutwirorera wi mutambo-ini ririga kuria fish fillet ri wanaria fish fillet yana cama atia no uthie uria irio ici kuria mwena wa Stedmark Gardens tondu ikiri okuo na ona no ukirugire tondu irio ici ni huthu muno makiria mukanjitaga riria muraruga niguo ngamurorera cumbe mimi na Alice tutaangalia cumbe na kihumo sisi ndio tunaangalia aya samikush kaiga good food how ni kuria fio niguo ninatoka Nakuru kukuja kukura ongegakinya ri sigukorwo ithirire kuru ndungikinya
Mũrato ciumekia nĩkĩ? Nĩ nĩ gũkĩihũrwo iraihũrwo na tugire irio to kũihũra nĩ mũihũrĩre na njĩra ĩrĩa mũihũrĩre na njĩra njega mũno makĩria ũgakorwo ũkĩihũra ũgathima gathani gaku ũgathima kamũkimo wega ũgacoka ũgagĩkĩra thamaki yaku ũgacoka ũgekĩra veggies ciaku na rĩu tondũ tabarĩra no nditabanagia ndĩ wika rĩ na tondũ hĩndĩ ya gũtukaga hĩndĩ ya mawega na ya maũru ona hĩndĩ ya ndĩa nĩ wega mũndũ agakĩrĩanagĩra na mũru nawe karibia oka tore ũrona ũũ nĩ kĩra nyingĩ ndingĩninagia kuma rĩ watigire kũrĩaga nĩ njĩkĩra nyingĩ kosa mũkimo mbona ũngĩhega wehereherio nĩ ngũgũteithia sawa hau nĩ ngũgũteithia na garnish no ũra garnish o rĩngĩ wow wonderful irio thaka irio njega irio ng'emu na nĩ ngwenda tũgĩcione ona tũtanagĩcirĩanĩra tũtanathũkia formula ĩno nĩ mwaciona mwĩroreri nĩ hega mũno mwaciona irio njega nĩ tũkũreherwo harĩa hakuhĩ nĩgetha wone rĩrĩa ndĩrakwĩra to kũihũra rĩ nĩwe he mũndũ wĩkĩraga irio agekĩra mũcere agekĩra kĩrĩa kĩngĩ gĩothe nĩ irio ihana ũũ ũta imagine ngũreheire ta icio there you go thamaki hau greens citũ kamũkimo ũkagarnish ũguo na parsley kana dania ũgacoka ũkoya hũma ũkahinga mũrango weta mũthuri mũkehingĩra kũu thĩinĩ mũkehingĩra ũkamwĩra atĩrĩrĩ ikara haha kwanja rĩrĩa aumĩte kũrĩa hacu onawe mũthuri no wĩkage maũndũ maya kwĩ mũtumia kamwĩra kuhĩrĩria mũthuri nake rĩ no rĩu no tũrathoma ithuothe by the way rĩ hatirĩ na thĩna mũtaratara tũkĩrĩ naguo mũtaratara no ũrĩa no igua no wĩthomithie no ũthiĩ state mark koguo rĩ rĩu niĩ iriagwo na nĩ gĩciko ngũmũrũmia mũkimo na gĩciko ndigakĩmũrũmie na hũma ũhũthĩre hũma na kahiũ ĩkaga nĩ ngũiga thĩ haya ũkwenda ĩrĩkũ mbere niĩ mũthĩ ngwĩrĩtwo nyirũke na menya ndingĩthiĩ ukwenda kũrĩa thamaki kana mũkimo haha ndigĩrĩga thamaki haya nĩ ngeretie ndĩranyitĩra kwagĩrĩire tigae gwĩka cabi rehete mũno hanini ũguo njĩkaga nĩ hiũ borore ndikae gũcina na nĩ ndiahota gwĩka tabarĩra rothe rũciũ ndĩ waika ĩtagatinie karenge merĩ karengei nĩ ũndũ Jackson nĩ ahonda nĩ akũigana ngai wonderful nĩ kamera ĩranenehia ti kũigana kwĩrĩria ũrĩa ndũkae kũhĩa nĩ ũgũtwĩra ĩhana atĩa ũhoro ũcio ũrawĩigua atĩa ĩna marination ĩna ka black pepper ĩna ka ginger ndacokera rĩngĩ aya njoke rĩu ngũrũmie sawa na no ũkĩrĩa irio ici kũrĩa mwena wa State Mark Gardens irio ici to nginya ũruge gwaku tondũ kaingĩ kũruga rĩmwe nĩ wendaga kũhurũka ũgakĩrĩa kamũkimo na no ngũkũrũmia greens tondũ nĩ njũĩ ndwendete no nginya ũrĩa tutingĩti kambe ndio haya kĩambe ũrĩa kamũkimo nĩ kahiũ nĩ kega evio gekuoi ndona tũciathira ndio ciathira iciko ingĩtuĩka cia gũthira ciathira iciko nĩ tuma nanyi mwathani nĩ agũkuonete ugĩte atĩrĩrĩ nĩ niĩ rĩu thiĩ na mbere haya ĩno reke ndambe ikare hau ũguo rehe ĩno hihi kĩambĩrĩria ũrĩa tweka arandi ndakwĩra ũkũnyitĩtie ũguo ngai wa igũrũ haya ngũkũrengera haha ndũgarĩthi nene igĩkũhe kanene wenda mĩa ndwendaga indo nene fish fillet nĩguo aya tika hiyo yes sawa good yeah guy muthi no tuko ya Jackson wow nĩndĩraigua kaũndũ nĩ hega Maybe hau nĩ chonjo tondũ tirĩkĩtie no gatũrĩkĩtie tũtirĩkĩtie tũgĩthiaga na mbere rĩ nĩ ũkũrũmia kamũkimo kana nyambe nĩmere horo wa baina cia wanga atĩrĩrĩ
Ketwa betulie we. Tu wika. Yopokana kiremeretie. Yopokana kiremeretie. Na ndigukweka nene. Niguo. Kaingi I mean kamukimo kaingi. No kamukio tiko ru. Ni wega. Oh Jehova Ngai. Good. Mwana wapika nyami mami, nyami, so nyami. Tulitaka kuma made. Musaina wakaka kuma made. Muroreri wa Kameme TV turathira bena kurugana Alice kuma kuna bena wa Stedmark. Hiyo ni fish fillet tuameria na creamy mashed potatoes na to greens. Lakini mwana kuruma greens. Matharo no nginya rume tondu mwere no nginya facirirwo. No muno makiri ndureke ngumenyithia ati ni kuri Ngai ugaruraga maundu kuria kwina hinyaru akaheana riri. Na riria werekereirie guthira ni arehaga ugaciru no urathime aria marakuhurira thimu na rwimbo ruru rwa failo cia wanga rwa Urugi dishon nigetha wamukire rwimbo ruru ri ukihinya star 812 star 16 hash star 812 star 16 hash nigetha geje kurathime ugikorwo na rwimbo ruru rwa failo cia wanga rwa Urugi dishon ni star 812 star 16 hash rwimbo ruru rukorwo ukathimu-ini yaku. Oh yeah. Kimanageria shike. Na nigetha riri mahota guthie kugura indo ici mundu atekuri na kugiginya na kunene ri. Kitho tumanengereria indo. Ciringi 150 na ihenya thimu-ini yaku ya M-Pesa paybill number 7716393 akaute marege kigopata utuma ciringi 100 niguo gukwirite uhotane 150 gikabu gitire kirathira indo lege twethe muhotani witu wa muthia wa ciringi 100 na niwe wetagwo Frederick Jogona na bekariga na 386 niwe wehotanire besha Frederick we monene Jogona hello kwero watia ene kwera muno we mwana uriku de mwana wa Kasefero atiko Kasefero Kasefero ni kwariga ni kwega kundu kuu ni kwega ure ndero no wahotana na niko abotige niko situ seleko ni mwana wa Uthaya kimuna ido ndukireke kunageria ngigirigana ria 50 ria wehotanira aya nende hotanira umuthi ni we Jogona ni thengio muno na Kameme gitode karibu sana thengio ukorwo na muthenya mwega na inyo korwo ina muthenya mwega asante sawa thengio amurikiria na ihenya abotige tunikiriye tafarera ndikana kindu ndungi Alice gikiera kuga no akora kura mena wa Stedmark Gardens Alice tudikanie utugwetere na mbe ringi na mwena wa Facebook mundu angimona kuthini wa kamera ya mbere nigetha turia riu tutirite Ogeda gutunyita twita Stedmark Gardens twi Kalen Langata Road on your way to Kalen ni ukona Stedmark harieri na namba citu cia thimu ni 0773 43 4780 niguo na no mundu no kiathomere na mundu no kiathomere twina ginya college ni tura offer courses cia hospitality and catering twina housekeeping maundu maingi mega college yo ni ngatho muno makiria na ona ni guka guturugira tutirigo tigorire last Thursday tutirigo anda shokia ngatho ni kujita gukuriki asante sana ungikago muthenya ri ni tukwenda twarie na management ndiuka ni megugwitikiria tukimenyera kurithia tugwaria ndu ingita farira riu no tutire hau igetha tukirie tondu waga tutirite na no wega tondu Jackson ndakoragwo akimhetana muno na thamaki niguo in fact ona mena mucai matimenyerete indo ici cia kuma na kuria lakeside kuguo you are in safe hands kuguo muthe ndirona twina mundu tura compete nake gutire hu ngajenga ngumenya tugwikana nake weroreri ni ngatho ni guthii na mbere na kunyitanira na ithuĩ kumenya cihandire thinacara ni ngatho ni guikara mitambo-ini na wiroreri waku na timu ĩrĩa yothe tuma nayo guku tunawapenda sana asanteni tukiriaga sorry na tuonane muthenya wa rucio murugi ndagukiga ni twenda muno murugi icio ramuhe wana iraitini tuonane muthenya wa rucio kwi Farita Friday tuende kwi Farita Friday tukao tukiona rucio ni kwi Farita by the way kana gĩciko gĩaku gĩciko kĩngĩ nigetha tukorwo ni haria ni ndietaga thamaki muno uriago kilo tu kanini uriago kilo tu
TV, muthegi wa rũrĩrĩ.